Gitio kinene ngage kunyita ugeni hwaini wa muthi mwiroreri wa Kameme TV na mwihoko ati ni watindia wega hwaini wa tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 uhana atia kuri uri na kuhiana atia na gwatinda atia ni hinda ria mutamburuko wa mohoro tukumenyithia bururi wa gitinda reke twambe twamukira mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. President William Ruto guteaniria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 akiuga ni arikitie kuigua kiriro kia Kenya kurumirira mirurungano ya muthenya wa ira iria iracungiriirie ikuo na uthukangia wa indo. The National Intelligence Service slept on the job. Munini wa President Rigathi Gachagua kwendekithia murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero Nurdin Haji atige wira akiuga ni aremetwo ni kuhe thirikari ndumiriri cia ugitiri. Ahuri biacara icigo-ini itiganite cia bururi na muno makiria guku Nairobi gutungwo ni hathara ya mabilioni ma mbeca kurumirira mirurungano iria irahanikire muthenya wa ira. Na andu kenda gwikirwo mukonde gukorwo makuite kurumirira mururungano wa muthenya wa ira wa kuregana na watho wa kigina atatu magikwira thibitari-ini wa Kenyatta guku nayo miri ya andu atandatu igitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City. Na hatakire undu tanganja macio no matemo ma riboti iria tuguthagathagiire utuku uyu na ni tugukorwo tugikunengereria na warie wa ciono no tugukienda hihi ugituhe woni waku na muno makiria wigie itua ria thirikari guteaniria mutaratara wa watho wa kigina uria urarehete urugari muingi muno guku bururi-ini kana hihi ni ureciria ni uiganeire na ikinya riri ria president guteaniria mutaratara uyu na kana nikio kihonia kia kunina mirurungano guku bururi-ini. No twandikire kugerera Kameme TV Kenya niguo mutambo witũ wa Facebook ni tugukorwo tukiaraniria tugithiaga na mbere na mutamburuko ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuli na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko twambiririe na ici ciate mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni anireire itua ria thirikari guteaniria mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu uria urahitukirio muthenya wa ira ni mbunge ya bururi kurumirira uregani munene uria ukoretwo ugitungio ni muingi wa bururi kuma ituri ciothe. Akianirira itua riri president augite ni aiguite thauti ya mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano ya kuregana na watho uyu bururi-ini na uguo akoya moko iguru na gwitikaniria na wendi wao uria ukoretwo ari guteanirio kwa watho uyu uri wothe na riboti ino ya Mwaura wa Gunya niyo igutuhingurira mutamburuko hwaini wa umuthi. Muthiam mutongoria wa bururi William Ruto ni atianirie mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu kumana na uregani munene uria utungitio watho uyu ni muingi wa bururi makiria mbeu njithi kumana na kihiri kia magoti maria urendekithia kuongererwo honge itiganite. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Itua riri ni kurumirira mirurungano minene iria ikoretwo igitabanio guothe bururi-ini ni mbeu njithi makienda watho uyu utianirio ri wothe handu-ini ha kugutabaniria mogaruruku uria thirikari irendaga undu uria nginya uracungiriirie ikuo cia aingi ao muthenya wa ira hindi ya mirurungano riu president akiuga ni aiguite murugamo wao na akautia. And the people have spoken. I am grateful
to all the members of the National Assembly who voted yesterday affirmatively for the Finance Bill 2024 as amended on the floor of the House to incorporate the views generated through public participation. And following the passage of the bill, the country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and disintegration of constitutional institutions. Na mugaro na murugamo mururu uria thirikari ikoretwo iyukitie wigie mbeu njithi aya makoretwo magitabania mirurungano ino. President nionekire kuororohia murugamo uyu umuthi akiranira kugia na giikaro na mbeu njithi aya niguo kwaraniria maundu matiganitie megie utongoria wa bururi, ubangi wa bajeti undu umwe na kunyabara mahuthiro ma thirikari. I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Iguru riu president niendekithitie gutabania gwa giikaro kia hamwe gatagati ka anyiti itemi kuma honge itiganite ta makanitha, ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu, ikundi cia ataramu a honge itiganite hamwe na ingi niguo kugia na murugamo umwe wigie utonga wa bururi na makiria ubangi wa bajeti ya bururi iguru ria kuriha mathiri. That because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? Riu agwetererwo ni kuona kana spika wa bunge Moses Wetangula ni aguthingiririo gwetia giikaro kia mwanya kia bunge ya bururi kurumirira itua ria President William Ruto kurega gwikira watho ucio kirore thutha wao kwambiriria rutha rwao kiroko kia umuthi na makiria mutaratara uria bunge akahuthira gucianiria watho uyu kuona ni urarikitie kuhituka ithoma ria gatatu. Order number 10, Committee of the Whole House. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Muhura Wagunya. Na tukwamba guikara hario riboti egemainie na ndumiriri ya president iria arekereirie mathaa-ini ma hwaini na riu ni nginyagia honge ciothe cia thirikari ciithagathage kunyihia mahuthiro macio ari njira imwe ya kunyihia budget ya mwaka wa 2024 na 2025 ta uria muingi ukoretwo ukiendekithia. President William Ruto ni woheanite murugamo uyu akihuthira kana akihithuria te bururi ni ukurugamia tabarira cia uthii wa nambere cia muigana wa ciringi nginyagia bilioni 200 mwaka-ini uyu uroka wa kigina. Itua ria President William Ruto kuoya moko iguru na kweheria riandikithia ria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 ni riguka na mororo mario. Riu President augite ni ihinda ria a Kenya kwenyitia muthiori. When I assumed office, ndumiriri-ini yake kuri bururi, President augite ati riu budget ya ofisi ya President na munini wake hamwe na maminista ni kunyihio na hamwe na maundu maria makuhutio ni budget ya ng'endo na ya kugura ngari gatagati-ini kaingi. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Thini wa budget iria irigite guthomwo ni minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u, thigira wa iregi wagairwo ciringi bilioni 9.4, wabici ya President ikigairwo ciringi bilioni 5.1, wabici ya munini wake ciringi bilioni 4.9 na wabici ya minister munene ikiheo ciringi bilioni 1.1. It is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together?
how do we manage our debt situation together. Hamwe na honge ingĩ iria president augĩte nĩ ikũnyihirio budget-inĩ bunge, rũhonge rwa magoti na thirikari cia county iria ciagaĩirwo ciringi birioni 43.6, ciringi birioni 23.6 na ciringi birioni 400.1 mũtaratara-inĩ ũcio, na kũrengwo kwa budget ĩno nĩ kuuga atĩ ona motungata matiganĩte nĩ makũhutio mwaka ũkĩte. Parliament, the judiciary and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means. Hamwe na uguo, president augĩte atĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ciabangĩirwo gũkinyanĩrio mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩ cikwamba kũrũgamio, akiuga atĩ nĩ tabarĩra cia nginyagia ciringi birioni 200. Some of the development programs amounting to 200 billion shillings, we will have to cut down, to delay them. They will have to wait, some of them, for next year. Maũndũ mangĩ marĩa mararĩ thĩinĩ wa bajeti na maya kũhutio nĩ mũbango wa gũkinyanĩria UHC ũrĩa ũrabangĩirwo ciringi birioni 6, tabarĩra ya gũtambia thitima ĩrĩa ĩrabangĩirwo ciringi birioni 14.5 o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgĩbangĩrwo ciringi mirioni 50, kwandĩka arutani a JSS mũbango ũrĩa ũrabangĩirwo ciringi birioni 18 na kuongerera kĩgĩna gĩa bataraitha ya raithi na ciringi birioni 10, mothe marĩa president augĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kweherio budget-inĩ ĩrĩa ĩgũthondekwo werũ rĩu. We had committed to hire an extra 20,000 teachers. We also had envisioned, because of the program of last mile connectivity to homes, especially in rural areas. Watho ũcio wa kĩgĩna ũrĩa wateanĩrio ũrabatie kwanjĩrĩria kũhũthĩka tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja na gũkorwo rĩu nĩ wateanĩrio nĩ kuuga atĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩka ũrĩa ũhana, tondũ watho ũtigaga kũhũthĩka ũtangĩteanĩrio kana ũkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na gatiba kana igoti rĩathane atĩ watho ũcio ndũbatie nĩ kũhũthĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tulio ndeto-inĩ yo ĩgemainie na mũrũrũngano kana mĩrũrũngano mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩru Nurdin Haji atige wĩra, akiuga nĩ aremetwo kũruta wĩra wake wa gũkinyeria mũtongoria wa bũrũri ndũmĩrĩri cia kĩũgitĩri, akiheana mũhiano wa mateta ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2024. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, Gachagua augĩte handũ hakwĩra president William Ruto kana kwĩra president William Ruto ũmwe wa marakara ma mũingĩ, rũhonge rũrũ rũrendaga gũkuruhania ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta hamwe nake na wanangi wa indo ũrĩa ũraumanire na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Officers of the National Intelligence Service officers of the National Police Service have told me in confidence they did not get advance intelligence briefs about the magnitude of the protest in Eldoret, in Kericho, in Nairobi, in Githurai, in Embu, in Nyeri. Since independence, there has been protests around Parliament. Never have protesters invaded and gotten inside Parliament. Senior officers have told me in confidence they did not have an advance intelligence brief about the intensity of the protest so that they prepare in advance. The National Intelligence Service slept on the job. And the problem is simple. The Director General of the National Intelligence Service, Nurdin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service, therefore crippling the capacity of that service and making it dysfunctional. 3 directors were chased away and reassigned to desk jobs in ministries across government.
13 assistant directors, men and women with proven track record of intelligence collection and analysis, were removed from the National Intelligence Service, leaving a shell under a clueless Director General who has no capacity to run the organization. And that is why the security sector was caught off guard by the intensity, the anger of the Kenyan people, the agitation of the Kenyan people, the resilience of the Kenyan people. Had Nurdin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on his own. My boss, President William Ruto, is exposed. Uguo niguo maundu makihanire makigimainie na mirurungano ya muthenya wa ira, no tuliona mangi maria tugukorwo tugikunengereria megie nginya hathara iria cireyumiririe muthenya wa ira. Reke twambe tuikirie ro hanini ni tugukorwo tugicokereria ndugathengia mutambo. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akire mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko ũyũ, na rĩu reke twambe tũthikĩrĩrie mamwe ma maoni ma Akenya, na nĩ atĩ Akenya nĩ marutĩte maoni matiganĩte thutha wa President William Ruto gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ruto akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ na hathara ya indo gũthũkangio. Na horo igie finance bill ino president amiregana nayo ugo ni kuonania ati tigatindikwo kona inene akomitikirite ugo ni kuga ona ko ni akimiregana ndigugithi na mbere we ni gutindikwo atindikwo na undu ucio ndunatukenia ona hanini ona ko ni amirega na ni twakiigana to ni akimirega ugo ni kuga dana ni gutindikwo atindikwo ni kurundwo niguo yaigua kana ni undu ungi wekika thiini wa ngoro yake kana akigura fia. Alichelewa kwa sababu ange include raia ili wajumuike pamoja na hiyo finance bill, ili sasa ajue kaa itawekwa kwa parliament hiyo motion iendelee, ama angeistopisha kwanza saa zenye maandamano ilianza. Maundu matathikiriirio andu matirakoretwo mathikiriirio niguo maume na uamuzi uria mundu wothe kuigwa ni aiganĩire. Korwo ni arekete uguo mbere tutanathie hathara yo biashara itanathukio mioyo itanora hihi angirari hega muno tuge guthie na mbere kuma guthie na mbere riu atongoria metikire gututhikiriria ta muingi uria mathuraga ta aria mamaigagirira iti-ini icio. Kenyans aria aingi nira matarame supportaga na nie ndiramakite muno ni mabunge maitu tondu ni maratwendetie tumathurĩtie uguo na tumehokete magathie bunge makabutira nyamu iyo makimenyaga ni kuhinyiriria hinyiriria Wanjiku. Uguo undu ucio ni wangenia muno na no njuge pole ni undu wa andu aria othe marakuire muthenya wa ira. Ni undu ndi mukenu mathaa maya ni undu wa president ugu aria na atuika wa kuheria finance bill na makirio guiga mahuthira ma minister na bunge ni mekweherio niguo macoke mwena wa economy ya bururi ni eka wega ugu ithu ta Generation Z turi akenu. Ucio niguo rari woni wa Kenyans othe almost 90% ni turanogete ni finance bill iyo na ni twakena muno tondu Wanjiku kana raia wa Kenya ni araritie na no nyende kuga mabunge aitu aria tuthurite ikaga iundu mu consultete raia kana andu aria matumire muingire bunge tondu riria mwiko muraria kwa niaba itu na no njuge pole muno ni aria marateire ciana ciao na aria matete andu ao ni tugite pole muno. Na ndikiwe woni waku hana ate mwiroreri wa Kameme TV na no gitutumire kwa Kameme TV Kenya niyo mutambo itu kana niguo mutambo itu wa Facebook tulio uhoro-ini ucio wigie mirurungano onjurie na huri biacara muciĩ-ini munene wa Nairobi no kiriro na Kenyarireko thutha wa biacara ciao kumudio mwaki guforwo na indo ciao guthukagio ni ekinaĩ aria maroire kamweke hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Barabara-inĩ ya Mfangano nyũmba ĩmwe ya biacara nĩ ĩramundirio mwaki gũkĩrĩkana kũrĩ na onjoria amwe arĩa maraigĩte wĩra gũkũ matarĩ maronekana. Oho onjoria aya nĩ matarĩirie hathara ya mabilioni ma mbeca iria maratongirio kuona ekinaĩ aya maraiyire nginyagia mbica cia CCTV nĩguo matikamenyekane ta ũrĩa tũramenyithio nĩ gĩtaũ wa Wanjiku. Nĩ mbica ciake ha mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nyũmba ĩno ya Sunbeam ya biacara barabara-inĩ ya Mfangano ĩkĩmundio mwaki na gũcũngĩrĩria wanangi wa indo cia mamirioni ma mbeca. Arũgamĩrĩri a nyũmba ĩno nĩ macakaĩte na kuga tiga ũthũkangia mũnene wa indo. Kwĩna onjoria mataramenyeka kũrĩa marĩ thutha wa mwaki gũtuthũka thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ arũrũngani. Duka yangu ilikuwa hii ya kwanza. I do sell laptops. Nimepoteza laptops worth 2 million. Nikiongea hapa juu naongea ukweli, nilikuwa nimeleta mzigo hapa na ilikuwa hapo ndani. All my vital documents nini tunaanzia wapi? Where do we start? Nyũmba ĩngĩ ĩramundirio mwaki-inĩ ĩno ya Uganda House. Onjoria angĩ barabara-inĩ ya Ronald Gala ona no hathara maratara thutha wa supermarket ya Naivas, Best Lady, duka cia thimũ cia ndawa na indo ingĩ kũiywo nĩ ekinaĩ na kwananga iria matanahota kũiya. Wigs zote tumepata tu empty dummies peke yake, wamechukua blow dry, flat irons, everything zenye ilikuwa kwa shop in short. Na waka make sure wameharibu even CCTV. Ni hatutaona anything, wamechukua hadi TV ya CCTV, so tumebaki tu empty kabisa.
like 1 week ya human hair watu wanajoin na these even human hair 70,000. Ene mikawa onao matigitwo matari na wiki thutha ekinae gutharikira biacara ciao kuyana guthukangia mariko ona thengia wa onjoria aya kumahe mai na irio toria Peter Thiongo aratariria. Afujire Stephona irari haria thaa icio na rutie kuri irathire ni irafujirwo na marakuwa mbia tutangimenya ni cigana. Na marakuira indo nyingi tondu na fridge mariko na thaa ici tungiuga tuhingure wira tutiwe tungiambiriria gutire metha ite kohano ona nyama marakuire kwasa maranyitanagira eri ugo mathiete oru muno. Indo ingi ciraforirwo ni nduka cia ndawa cia mahiũ na cia kurigita andu. Naomi Wanjigu kuma nduka ya Range Chem akiuga tiga Nairobi nduka yao mwena wa Thika ni iranangirwo. Ciothe iria cirare hau mbere ciothe ni irathire, maraiya thimu, maraiya nginya kamera yenyewe marathie nacio na mbeca na thimu cia M-Pesa. No matinahota kuoya indo cia iria twendagia tondu anga matiracimenyaga wega tondu ona haha twina milking machine cia gukama ng'ombe no tondu ni machine bulky na ni nyamu hihi mataramenya matinakua koguo no computers maroire. Athara maybe ni kindu 300,000 uguo no kiria critical na ti mbeca icio muno ni data itu iria thiete no ni tukumenya uria tugwika. Thutha wa thukangia munene onjoria amwe ni maremereirwo ni gutariria hathara iria maratungirio mageita maithori. Which may be around 5 million or more than that because everything is stolen. Even wanangi no buri wa indo urahanikire barabara-ini citiganite guku Nairobi. Onjoria makiuga gwi bata hindi ya mirurungano indo ciao cikagitagirwo kuona undu uyu ni uthiite na mbere na kuhanika. So disappointed because as we did nothing wrong, we stayed at home. So I don't know whom to blame, but basically as the business owners, we're just starting from zero. Hathara area iho ni nene na tutingihota kumi pinpoint tuge ni hathara ya milioni cigana no twetereire aria mekaga mathabu moke matwikire mamenye. Ni mbica yothukangia munene ene biashara na onjoria muciini munene wa Nairobi makiuria thirikari igena kihonia gia gutura. Ngiribotera Kameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi Jeta Gitau wa Wanjiku. Na kwa thĩinĩ wa kaunti onjoria taũni-inĩ ya Nyeri, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Naivasha hamwe na icigo ingĩ cia bũrũri no hathara maratara kũrũmĩrĩra ũici na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa ira. Arũrũngani aya maretharire na indo cia makiri ma mbeca kuma nduka cia supermarket. Rĩrĩ aingĩ ao maratuire ihingo na mirango ya mawabici ma ambunge na gucũngĩrĩria hathara ĩtangĩtarĩka. Hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ndĩngĩtarĩka kuma kona ciothe cia bũrũri. Onjoria magĩkaya kuona mũthenya wa ira ũraitĩrĩire thĩ wĩra wao wa matukũ maingĩ. Taũni-inĩ ya Nyeri nĩkuo ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo cirambĩrĩirie. Mbica ici arĩ kĩonereria kĩa marũrũ ma arũrũngani arĩa maratuangire mirango ya supermarket ĩno na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Kaunti-inĩ ya Mombasa, ceceni ya motungata ma thirikari nĩ gatagatĩ ka mĩako ĩrĩa ĩrathũkangirio. Maono yetu yalikuwa si ya kufanya hasara kama hii. Hii ililetwa pale mapolisi walipofika na wakatuweka sisi hamaiki ya kuwa wao wanatufukuza na sisi tumekuja kuandamana kwa amani. Wama sote tunawawekea askari, hatuwezi kusema vijana wanafanya vibaya. Tunadai haki yetu yenye alituahidi. Na kuo taũni-inĩ ya Eldoret, mũrũrũngano ũrĩa ũrambĩrĩirie na njĩra ya thayũ ũracokire kũgarũrũka, arũrũngani makĩrigĩrĩria gũcina ngari mũgwanja wabici cia motungata ma thirikari arĩ hamwe na igoti. Makadirio kwa sasa hivi hatuwezi kusema ni pesa ngapi kwa sababu hatujakaa kama wafanyakazi tukaona tunaweza mkubwa wetu anaweza kukadiria ni pesa ngapi. Ilikuwa bado inatoa moshi. Akatoa moto hapa na akaingiza ndani ya hiyo vitabu. Nikaenda nikaambia boda hapo anipeleke because at that time hata uwezi chukua picha because the crowd was wild. But they were not our youth.
Kaunti-inĩ ya Embu, wabici cia kĩama kĩa UDA nĩ irathũkangirio. Rĩrĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru, arũrũngani arĩa mararĩ na marũrũ mararigĩrĩirie gũthũkangia wabici cia mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara. The first thing ilikuwa kuharibu reception, then my office hapo wakachoma paka viti, everything, laptop, whatever, table, desk, zilichomeka zote. After that wakaingia the other side kwa mheshimiwa. The demonstration was so peaceful. I don't know where things started happening and watu waka lose focus ya demonstration. Kaunti-inĩ ya Machakos, arũrũngani matinatigĩrĩrwo na thutha kuona maracinire ngari, marathũkangia indo cia makiri ma mbeca, arĩa angĩ makĩgwatĩra imwe na gũcinukia mĩciĩ-inĩ yao. Na biashara ziliathirika sana. Si tulikuwa tunafikiria wanaandamana peacefully like asubuhi. Sasa baadaye wanaataki vitu za county government na assembly. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo mwĩroreri wa Kameme TV tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Ũgathengia mũtambo. Wapwani mpo, Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. macenjie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria, Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we, ũcoke kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe. Na angĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV. Andũ kenda nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa 2024. Erĩ matigĩtwo kana magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta marĩa akuo, nake ũmwe arakua akĩrigitwo. Gũkũ nayo mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Kwa ihinda rĩrĩ andũ 165 nĩo maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro, kũrĩa 72 marĩkĩtie kũrigitwo na makarekererio mainũke.
Family iria andũ ao marakuire mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira no ithiĩte na mbere na gũcakaya endwa ao. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 9 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, kũrĩa erĩ marakinyĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta makuĩte, gũkũ nake mũndũ ũngĩ ũmwe arakua akĩrigitwo. Mĩĩrĩ ya andũ 6 arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Ndagĩtarĩ Benjamin Wambwire kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta agĩtarĩria andũ 165 nĩo maratwarirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na nguraro. 6 ao marĩ na rithathi na 20 marĩ na rithathi cia mũbira, na mĩhang'o ya gũthĩnja arĩa marĩ na nguraro nĩ ĩrathiĩ na mbere. We've treated and discharged around 72. Overnight, we operated 24 patients who are since recovering in various areas in the hospital. As we speak, there are about 8 of them undergoing surgeries at the moment, and we have about 23 who are waiting for additional procedures. Andũ 15 nĩ arĩa mararehirwo tuku kuma mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 marĩ na nguraro. Wambwire akiuga kũrĩ na andũ mathĩnjĩtwo no nĩ marabatara gũthĩnjwo rĩngĩ na thakame makĩria nĩ gũbatarania. Arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie kũnyitithanio na famĩlĩ ciao, ona gũtuĩka kũrĩ na famĩlĩ itamenyete andũ ao kũrĩa marĩ. Thĩna ũrĩa tũragĩa naguo nĩ gũkorwo kwerethera mũndũ wake ndarĩ hakuhĩ kana nĩ atete muoyo wake. Ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kwĩra family, no nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega metĩkĩre na mamenye ũhoro ũcio nĩguo ũrĩ. Group of friends and most of them are shot from what we are told, but the ones that were with them that escaped alive, we are all here. Family iria ciũrĩtwo nĩ andũ ao igĩtigwo na kĩgirĩko kĩnene ta Edith Wanjikũ kuma mwena wa Eastleigh, ũrĩa ũraire na kĩgagayo etereire mũrũwe ainũke, ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra, na thutha wa kũmũcaria arigĩrĩria gũkũ City Mochari na akora mũrũwe nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Amemaliza shule last year but 1 form 4 na nilikuwa tunatafuta pesa ende college juu mimi nafanya kibarua ya kufua nguo, so akapewa bodaboda na aunti yake afanye kazi Balaka Idol. Hiyo ndo kazi alikuwa anafanya. Ni uchungu sana kuona rais wetu anaachilia KDF kwa ajili ya Wakenya, ambapo tunaona anatuma maaskari the local police waende Haiti instead ya atume KDF. Ni haki kweli? Kuomba tu Your Excellency, we ni mzazi, uko na watoto madamu wetu ni mchungaji, tafadhali msikize tu, akikwambia kitu tunaomba umsikize tu, anaweza ongea neno moja, maana mama, neno la mama usikiwa nyumae. Na kuo thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu nĩkuo andũ 6 mararigitĩrwo kumana na nguraro cia rithathi, gũkũ mũndũ ũngĩ ũmwe akĩrehwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kwamũkĩra ũrigiti makĩria, na oho mũndũ ũngĩ arakua thutha wa kwĩhĩrwo nĩ nguraro. Maskari wakaanza kushoot, so sina marafiki wangu tukapotea tukienda na uko Latitude, so sikujua nimepigwa risasi juu iligonga chini, kanigonga mguu na chini kwa kiatu. Muthigari ucio ũrandathaga no nginyagia gĩkorwo nĩ ararĩ na ũndũ ũngĩara woi makĩria, ũndũ anarĩkia kũndatha na rĩrĩa ndĩragũire aracokia aranifuata aragotha na gĩtende kĩa mũcinga. Pigwa nikapatwa na risasi na brother yangu mmoja, hapo nikajikuta chini. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ gĩa KHCR nĩ makomithĩtie njũragano iria ironekanire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ, makĩhinyĩrĩria atĩ maabitha borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku. Atongoria aya maugĩte maabitha a borithi mabatiĩ kũgitĩra mũingĩ ũrĩa ũratabania mĩrũrũngano ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia, kuona matirakorwo methaĩte na matharaita oro mothe.
Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ni cieyumiritie na gukumithia ciiko cia maabitha a borithi aria marahuthirire hinya mukiruku muthenya wa ira na gucungiriria ikuo kuri amwe aria mararurunganaga na kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Kuringana na atongoria gikundi-ini gia KHCR, mbeũ njithi makoretwo magitabania mirurungano ya thayo na uguo gutire na kihoto o giothe gia kumahahithia. We are in solidarity and commend the Kenyan public who came out in large numbers to defend our rights, and specifically through the call to reject the Punitive Finance Bill 2024. Atongoria ya hamwe noguo moritie thirikari guthikiriria mateta ma muingi na kumethera kihonia ithenya-ini ria kwihura githuri na gutua matua mategukuruhania muingi. An independent movement has shown us the way that Kenyans can voice themselves. And so there's absolutely nothing wrong with Kenyans getting onto the streets to voice themselves. This is a constitutional provision as per the Kenya Constitution 2010. Atongoria gikundi-ini gia KNHCR maugite ni ndeto ya kieha arurungani matarethaite na matharaita gutharikirwo ni maabitha a borithi, riu makiuria maabitha aya gutia gatiba ya bururi. Maya magithiaga na mbere kiama kia mawakiri kia LSK ni kiendekithitie gutabanio kwa uthuthuria wigie ikuo iria irahanikire utuku wa gukia umuthi mwena wa Githurai. This is no longer about Gen Zs, millennials or just the youth. The great people of Kenya have been moved to defend themselves against an overzealous and oppressive regime. We have a petition against the decision of the Cabinet Secretary yesterday deploying the military to assist the police in protection of the country as per the Gazette notice. The court this afternoon has issued orders suspending the said Gazette notice, at the same time declaring the same to be against the law. Hamwe noguo ngwataniro ya makanitha onayo ni kumithitie uhuthiri wa hinya mukiruku kuria rurungani aria makoretwo magitabania mirurungano icigo-ini itiganite cia bururi. Very unfortunate that the police can follow people right into the church premises and kill our sons there. That is very wrong. Shedding of blood in our church premises. These people were running for safety. They were not they were not goons. They were running for safety because from police brutality. Tongoria aria mena President Ruto thini wa wabici yake maretea na gwekera iratu cia milioni 5 na thaa cia milioni 2 riria andu a bururi wa Kenya marakua. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ngwataniro ya Azimio la Umoja ni One Kenya riu ni irekwira ati makiria ya andu 200 nio marakuire muthenya wa ira thutha wa kurathwo ni maabitha borithi hindi na thutha wa mirurungano. Kuringana na ngwataniro ino, giko kia muthenya wa ira kironanirie thirikari ya Kenya Kwanza ta thirikari itakinyanirie gutongoria bururi kuria ninge marutite mahetia itua ria gwitikiria maabitha mbiraro kunyita itemi o riothe mirurungano-ini toria turamenyithio thiini wa riboti ino. Ni mirurungano irekoretwo yagagitie bururi ikiregana mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na kuria mirurungano ino iracungiriri kuna hathara muthi wa ira na utuku wa gukia umuthi. Kumana na undu uyu, ngwataniro ya Azimio la Umoja ni yumiritie kumenereria ciiko cia muthenya wa ira ikigweta ati thirikari ya Kenya Kwanza iratuite itua ria kuhuthira maabitha borithi hari witangi wa thakame nginyagia hari arurungani aria matarari na matharaita. 157 were killed last night by police in Githurai at the outskirts of Nairobi. These numbers are more than likely to rise up. At parliament buildings, lives of more than 50 protesters, including a journalist and medical doctor, were cut short by the police
who were on a shoot to kill order. Ruto never condoled the fallen and their families, and instead congratulated the brute police for killing innocent and unarmed Kenyans. Kurigana na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, muthenya wa ira ratigire makiria ya Kenya magana meri moro ni mioyo yao mugaruna na banini ya thirikari iraheanwo kuri muingi. More than 200 Kenyans lost their lives while exercising their constitutional right to peaceably assemble, demonstrate and picket. We have seen bodies of many Kenyans, young and old, riddled, maimed and torn beyond repair by guns wielded by Ruto's police. People are writhing in pain and bleeding in our hospitals across the country. Gwatanĩro ĩkagweta President William Ruto ta mũtongoria wa mbĩrĩria wathani wa gĩthũri rĩu makiuga harĩ mĩaka yũkĩte bũrũri wa Kenya ũkirie gũcoka irima-inĩ rĩa wathani wa kũigĩterwo. Kenya, the region, Africa and the world is witnessing on a minute-by-minute cycle is the unveiling of one dictator, William Ruto. Those who make peaceful revolutions impossible make violent revolutions inevitable. To the Gen Zs who sparked off these protests, I want to encourage you that our founding fathers waged war against a whole British Empire and won the struggle for independence. Kuona bunge ya bũrũri ĩrokire kwarĩrĩria na kũhĩtũkia kũhũthĩrwo kwa maabitha rũhonge rwa mbirarũ harĩ mĩhang'o ya kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria ngwatanĩro no mamenereria itua rĩrĩ makiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ndũgamano ĩkinyanĩirie ũhũthĩri wa mbirarũ. Ruto attempted to suspend the Constitution of Kenya by terming the rights to protest under Article 37 as treasonous and our youth as dangerous criminals. Coming out today to tell us that KDF must be deployed in this country. The police have not complained that they can't handle the situation. Ikinya rĩrĩ rĩkagwetwo ta wagarari wa watho na ũhũthĩri wa bunge makĩria mwaho wa thirikari harĩ kũhĩtũkia ũkĩrĩa gĩothe mendekithĩrio nĩ president ona matagwĩciria mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria nĩtũkũmũrĩka nginya ciĩgiĩ mathako tũmenye ũrĩa mathako-inĩ nakuo gũikaire. Ndũgathengie mũtambo. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.